Thutha wake gũikio nja kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC, hihi Raila Odinga ekurora naku? Hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country. Munini wa president Kithure Kindiki kuria Raila na Ruto marute wira mari hamwe. I will not sit down and watch a situation where Kenyans are taken to court when there's no proper comprehensive investigations. Watu wa Baringo North tufumilie, tuko pamoja, sisi wote tunamon kwa sababu ya seneta yetu. Na seneta wa Baringo William Cheptumo gukwari na ukuru wa miaka 57. Tariki ni 13 mweri wa keri mwaka wa 2025. Gunyitogeni mwirori wa Inoro TV thini wa mohoro maitu mathaa emwe andikito a mohoro matinda kona ciothe magikumathiria mohoro. Jitikirina ni gumenyithia uria gwatinda gwikaire ritwa riakwa ari wa karura wanyu tunake mutauri na njira ya cieko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria nie ni njowe onatoka kwiyukia giturwa kia muikariri giti wa AUC ne turashidire. Eno ni miario ya Raila Odinga muthenya umwe tu thutha wa githurano kia AUC mucini wa Addis Ababa Ethiopia, akiuga riari itwa riake ria kurugama atari gutindikiririo ni Thikwemwe thutha wa kithurano kia AUC kureka, President William Ruto ni atariirie kwaga kuiganirio ni maumirira, akiuga kieba giake kinene ni kuona gitaru kia Afrika kiroriro ni mundu urari no kinyaniru makiria gutongoria. Raila Odinga ni agirari ithenyaini ria kwethira kibonia mathina maria magumeire gitaru giki. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win, because he was the best candidate. Raila Odinga augite ni oe ona agwa kithurano-ini kia AUC ni arabotanire, amuwari wedi wake kiumbe kuburana na giturwa giki ategutindikiririo ni mundu, akiuga President Ruto ni aramunyitireire uria wothe angirabotire. There will be a lot of blame games that are going to be played. People are going to say, oh, it is because Baba did not do as much as we expected. Oh, it's because Papa is now tired because he's too old. All sort of things that maybe because those people used more money than we used. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine. Makiaria igongona-ini ria ngatho cia muthia mari mucini wa Addis Ababa Ethiopia, atongoria ya mugite wabata makiria ni kuona ati bururi wa Kenya urari no boti wa kuruta mutongoria mukindiriku ungiratongoririe igitaru kia Africa. On this Africa Union chairmanship, Tinga Baba exceeded all expectations. Atongoria ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja aria maraumagarite Odinga Ethiopia mugite kuburana na gitura kia AUC. Odinga arari igituge igia kurirukia bendera ya urumwe na wiguano. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa. Agicoka na mucie mwingi uritio kumwamukira amu kuona kana kwaga giturwa giki muthia-ini wa thiku ni ubotani kuri gitaru kia Africa. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi,
Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mase Wadia wa Mũrĩithi. Thutha wa Raila Odinga gũkurumanio gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Africa AUC, nĩ twejeire gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩire Raila kũgwa gĩthurano-inĩ gĩkĩ na ta ũrĩa Ikua wa Mbushi aratarĩria. Mbica njũru ĩrĩa bũrũri wa Kenya ĩkoretwo ĩkĩonania mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria Raila kwaga kũhotana gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mathaa manini thutha wa Raila Amolo Odinga kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa AUC, mũthathaũri wa ũteti na wathani Macharia Mũnene augĩte ĩno nĩ mbica ya kuonania mabũrũri maya matirĩ na mwĩhoko na bũrũri wa Kenya. Bũrũri marĩa maingĩ matihokeire Kenya, guo nĩ kũronekire wega, na ona acio manyitĩte Raila mbaru-rĩ, acio tuge 21 kana 22 ti othe maraugĩte gũkua nake. Mũnene akĩaranĩria na Inooro TV na njĩra ya mwanya agĩkuithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũrigo mũnene wa kũgwa kwa Odinga, kuona onake nĩ agĩte kwĩhokeka maitho-inĩ ma mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Mahĩtia nĩ ma President Ruto, tondũ nĩwe ohĩkaga kwanĩrĩra maũndũ, nĩngĩona tatarĩtwo wega kana tecirĩtie wega. Anĩrĩra bũrũri andũ mambia atĩa uga atĩa kana eka atĩa, maicoka gwĩcenjia harĩa mauga ukaga itigo tũkugaga nĩkĩ nĩgũthũkire. Raila nake arĩ na kĩenyũkia marĩa matũmĩte agwe. Macharia akiuga rũgona rwa Raila nĩ rũkoretwo onaruo rũrĩ ona maroro. No kwĩ mabũrũri mangĩ kana atongoria angĩ mamuonaga mũndũ wa haro, imathoma history yake na ũrĩa aneka maka mũndũ nĩ mũndũ wake wa haro, na kwa matikwenda mũndũ wa haro-rĩ nĩti ũguo. Ungumania ũrĩa ũgomeire bũrũri wa Kenya onaguo gĩkuruhanio maũndũ-inĩ marĩa matũmĩte Kenya kwaga kwĩhokeka. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ president nĩwe namba 2 thĩinĩ wa thĩ na ũkĩanĩrĩrwo kũria karĩ atĩa, yo ti mbica njega. Ciro ũhoro wa Adani na andũ nĩ makayagwo tene-rĩ, na igoti rĩa New York rĩaugire kũrĩa atongoria Kenya nĩ thĩinĩ. Ũhoro wa Adani nĩ mũritũ. Wagarari wa ihoto ciao mũndũ makĩria ũnyitani wa mĩgwate nginyagia ageni arĩa macerete bũrũri-inĩ ũkĩoneka ũrĩ maroro o mangĩ rũgendo-inĩ rwa Raila. Ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate megũkũ-rĩ, ndaĩ mbica njega na gũcoka kuoneka ta mwĩrungu rwa mũthũngũ, nti ũrĩa mũthũngũ enda mũrĩa mbere kũrũga. Atongoria na a Kenya ngũrani na mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ kĩrĩa kĩratũmire Raila atũngio igũtha rĩrĩ inene nja wa Kenya. Wagi wa mĩbango mĩega harĩ kambĩini cia kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ikĩgwetwo ta gĩtũmi kĩnene nĩ seneta wa Kisii Richard Onyonka na MCA wa Kiririshwa Robert Alai, ũrĩa ugĩte andũ amwe batoni-inĩ ya Raila matirarĩ na itemi ona rĩmwe maranyitagĩrĩra gũteithĩrĩria Raila. Onyonka augĩte Raila agwĩte kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ andũ arĩa muoroto wao ndũrarĩ wa Raila kũhotana. President William Ruto ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ĩno akĩrĩkana gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa matarendagĩra Raila wega, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na arĩa ta Arai maugĩte Ruto arekire ũrĩa wothe angĩhota. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mbushi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũteti wa bũrũri wĩrĩgĩrĩirwo kuoya mwerekera mwerũ thutha wa Raila Odinga kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa Africa. Raila erĩgĩrĩirwo gũcokereria ũteti-inĩ wa bũrũri na kũritũhia ithabu rĩa mwathanĩre wa President William Ruto. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria ũrĩa ndama cia Raila cia kũharagania gĩũthi gĩa President William Ruto oro hamwe na ateti angĩ a mũng'ethanĩro. Thutha wa makĩria ya mĩaka 28 ya kũgeria gũtongoria Kenya, mĩto yake ĩkĩringaga ihiga o hĩndĩ. Raila Amolo Odinga ũrĩa ũreyanĩrĩire ta mũrũthi wa Afrika arerekeirie ndurumeni yake koridoni cia ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika igĩrĩni rĩa gũtongoria komishoni ya ngwatanĩro ya Afrika.
Otamutugo arari kihitahitano-ini ndi uhotani ndurari mwena-ini wake. Hihi giki nikio gicibao giake kia muthia uteti-ini wa bururi. Profesa Macharia Munene uria uhigireire maundu-ini ma mwathanire oigite ona angirahotanire ndangiratiganire na uteti na uwe gucoka kiharo-ini gwitokoyania uteti-ini wa Kenya. No angirauga uria guguthii tondu ena arumiriri mamwitikitie ta Gakai na acio na hindi ora campaign marauga ona thie kuu ndai kundu arathie ito marauga ni mukarugamia mundu 2027 kari ungi mararugamagia koguo we gucoka kiharo ambiririe kwirorera na gwiciria ni ati angika agunike makiria. Profesa Munene oigite aria maramerageria matagiturwa kia Raila kiama-ini kia ODM nio mari haceke kwanari acokete na mayo ma gwikira kiama giake hinya na amwe a aria marahiahiaga gutongoria kiama kiu macokete baraginyo kwarira ndama ciao. Ndari ati tuika mutongoria wa ODM tondu ODM ni Raila na Raila niwe ODM ayage ni kugemia nyang'nyongo ndeno aragithia kugu akiuga riu tondu ndikoneketa ndina thina ri ndatingira anyang'nyo ndo ndana pahu ona badi guti mundu na pahu nyasifuna othe megwe kuria Raila ekuga mede kana matikende. President William Ruto uria ureciragia ni agia na munyaka wa kwigwatira itaru iria inyitaga Raila mbaru hoka ni uteti riu ari na kivaru kinene gia kwandandura thirikari yake ona makiria kuona Raila ayagwite iturwa makiria thirikari-ini niguo urata wao na president uthie na mbere. No manyitane agiko Ruto ni egwitikira maundu mamwe mari Raila ekwenda tayo nuthu ya thirikari kiruta kiugwe ma PSS meherio ingi akini wale arenda na ma CS mogereke kidogo ikiruta kiugwe. Kuringana na Macharia Munene mutino munene uri kuri speaker wa bunge Moses Wetangula na munini wa president Kithure Kindiki. Profesa oigite tikiama kuona aya eri makieherio makiria riri kuri na ngucanio cia ni mwena uriku wa kiuteti uri na abunge aingi. Kota uthio gutwike riu ona abunge ni gucenjio Wetangula behere nigetha hagikuru mundu wa Raila uri urakigwitwo tinda mulo akoroti uguo Raila ni kamiti cia bunge ciothe cigikirwa andu a Raila ni watongoria iruta kiuguo na muno Kindikiri agietherwo njira kana kiurio eherei nigetha buruyo giathike. Na riri kuri na dariri cia gativa gucenjio niguo kugathikwo giturwa kia mutongoria wa mung'ethaniro kumana na mendekithia ma kamiti ya NADCO. Profesa Macharia oigite gativa ndiagirirwo ni gucenjio niguo mundu umwe agunike. Akono kohoteki Ruto eheriuri na Ruto eheriuri atuki ni gutonya ari uhoro cio no mukenia una ne kuri andu mambirie kumwira we uka tuherie mundu uyu iki atia ti atene Kindiki atonye niwe tumweherie mena Kindiki utonye no uhoro ucio ti mundu muno agiciria kwina undu to ucio uhoro ucio NADCO ule akiuga tene ucio ri na undu mamwe ni mawana tondu uthondeka katiba ni undu wa mundu ri ni maitia manene muno. Makiria ya uguo Profesa Macharia Munene oigite president aya gukinyukia ikinya ria gutiga a Kenya ingi magegete igirini ria kiria guthimida urata wake wa kiuteti na Raila Odinga niguo kumuhoreria na etikire gukamunyita mbaru githurano-ini giukite. Ndaye mutumia governor na kuria kwa iria-ini icua-ini Gladys Wanga no cio nioneka tagituo namba 2 Kindiki ere nagusha Kindiki ni akiwe no mark time abubu no ndugu yareka no mark time riu Wanga agitukania hi Raila no ahorere niwe kila mundu wakwa na mo ministers maiga no na okay tuguthia amwe. Oho kugwa kwa Raila kihitahitano-ini kia Africa ni kurituhite ithabu ria mung'ethaniro riria atongoria amwe ngwataniro ni Azimio la Umoja marari na rio Akenya no gwetera megweterera mone uria ngwataniro cia kiuteti kwigariura mbere ya githurano kia mwaka wa 2027.
ngiribotera Inooro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ riboti thaka muno Mwangi wa Maina, na riboti yo nĩ tũkomba kũhũmũka nayo ĩndĩ no tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ tũgathi kũraya. Mohoro maitu ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni amurikite President William Ruto na akauga ni uracungiririe Raila Odinga ahotwo kiotetano-ini kia mwikiriri giti wa commission ya AU. Ni undu wa maundu maria thirikari yake ikoretwo igitungia a Kenya ta unyitani migwate na njuragano cia andu ethi. Kalonzo oho augite itua ria Ruto ria kuingirira bara cia bururi wa DRC onario no riracungiririe atongoria a mabũrũri mamwe macungiririe kwaga guthura Raila. Kalonzo ogereire ati uhotani wa Raila ungirari uhotani kuri bururi wi wothe. Jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Raila, on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine kwamba akimsukuma Raila basi atakuwa na easier time. He didn't know it was going to be very difficult. Na pia ikumbukwe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa. And no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody anywhere, and they lobbied heads of state. Kwa hivyo wanasema nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, kwamba hiyo ni mbaya sana. Afadhali ile detention without trial because your papers used to be signed umewekwa ndani. Na tukitigana na isho cia Kalonzo ni ati munini wa President Kithure Kindiki ni orite Raila Odinga na President William Ruto kuruta wira mari hamwe ona thengia wa Raila gutungio ruo kihitahitano-ini kia AUC. Kindiki aritie ariciraini ria mwena wa Meru riri atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza matakoretwo magithie matura-ini ni gutungio kinyorurio ni muingi. Muriuki wa Muchoki ni wewe na riboti ino. Munini wa President Kithure Kindiki atugatire na etikia akanitha wa Methodist uri mwena wa Nkobo imenti ya Muhuro county-ini ya Meru hĩndĩ igongona ria gukunurwo kwa Reverend Stephen Mawira wa kanitha ucio. Kuma ehitirio ta munini wa President kiambĩrĩria kia mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku na koretwo gicera county-ini cia Mount Kenya kaingĩ gukioneka ta atongoria a Kenya Kwanza makoretwo magĩcũthĩrĩria ũrugarĩ wa ũteti matanacera kuo. Ona kuhana oro uguo munini wa President erite muingi wa Meru ate ihinda ria mibango ya uthii wa na mbere ni ikinyu. Kuna mambo mengi sehemu hii ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County. Na kuona kanitha na ikundi itiganete cia gutetera ihoto cia muingi ikoretwo muhari-ini wa mbere gutetia thirikari muno makiri iguru ria ciiko cia unyitani migwate. Kindiki oritie kanitha wambe urute mugogo maitho-ini maguo utanaruta ihuti maitho-ini ma thirikari. We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government. No na gukiri uguo riri muingi wetereire kuona ikinya riria Odinga ekuoya thutha ake gutungio rukungu kihitahitano-ini kia AUC. Kindiki ni oritie Odinga na Ruto kunyitana na kuruta wira mari hamwe. I pray going forward that the president, the retired prime minister
and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Athiĩte na mbere na kuga ona thengia kĩroto kĩa Ruto na Odinga gĩa gũtua Odinga mũikarĩri gĩtĩ wa AUC kũgĩa nduma kwĩna gaceneni nduma-inĩ ĩyo. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations. 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidates. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. Icera-inĩ rĩa Kindiki kaunti-inĩ ya Meru gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũheirwo mweke wa kwaria gũkĩgĩa ciũria cia kĩrĩa gĩtũmire atongoria acio maimwo mweke wa kwarĩria mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gatho Mũriũki wa Mũcoki. Senator wa Baringo William Cheptumo ni akwite akomukira urigiti thibitari-inĩ wa Nairobi. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi. Cheptumo ũrĩa ũkwite na ũkũrũ wa mĩaka 57 acakaĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri oro hamwe na aruna ake ta mũtongoria ũrendete wĩra wake na makĩria kwĩhotha kũrutĩra mũingĩ wa Baringo wĩra na kĩhinyio. Riboti makĩria ĩna Waithera wa Duati. Ni Senator wa rita rĩa mbere na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA William Kipkorir Cheptumo wa kaunti ya Baringo akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kwa ihinda na akuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ ũmwe wa Nairobi. Senator Cheptumo aciarirwo mwaka wa 1967 na akĩamũkĩra mathomo make ma mũthingi thukuru-inĩ wa Maregut na thutha ũcio nĩ aingĩrire thukuru wa secondary wa Kabarnet na thukuru wa Bartolimo. Ni acokire akĩingĩra University wa Nairobi kũrĩa egwatĩire degree ya watho mwaka-inĩ wa 1991. Mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ, Cheptumo atungataga wĩra ta abitha wa watho na oho nĩ arutire wĩra bengi-inĩ nene ya bũrũri. Kũrĩ mwaka wa 2008, Cheptumo nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Baringo ya Rũgongo kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa matĩna matatũ mbere ya kũingĩra Senate kũrĩ mwaka wa 2022 ta seneta wa kaunti ya Baringo na tigiti wa UDA. Tunajua tumepoteza mtu wa maana katika hii Baringo. Hata saa hizi tukikaa hivi tunashangaa ni nani ndiye atasimba hiyo pengo ya Cheptumo. As Baringo County Assembly, we have lost a leader. We have lost a leader who was able to guide us and a mentor to most of our MCS. Mheshimiwa Cheptumo kwa ile ukakamafu ya siasa ameweza kutuunganisha tukiwa watu wa Baringo na Baringo North na watu wengi ambao tumejuana sana, wakiwemo Mheshimiwa Waziri wa Internal Security, tumejua yeye na amekuwa rafiki wetu kupitia yeye. Cheptumo alianzisha mambo ya basari ambayo alipeleka mpaka chini ya miti. Wananchi wakagawa hiyo pesa kwa heshima, tunamkumbuka kwa hiyo. Tariki 11 mweri ũyũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Cheptumo aracokagiria ngatho atongoria matiganĩte hamwe na mũingĩ wa kaunti ya Baringo nĩ kũmũhoera thutha wake kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ na agacoka mũciĩ kũrĩa araugĩte no arathiĩ na mbere na kũhona. Thikũ igĩrĩ hĩtũku na nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri yake ya mũthia nenda-inĩ ciake, ararĩ ũmwe wa kwendithĩria Raila Odinga ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri gĩtĩ wa komishoni ya mabũrũri ma Afrika. Ndũmĩrĩri ya gũkua gwake ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi kũrĩa amũcakaĩte ta mũthingati wa watho woma. Nake President William Ruto agwetete Cheptumo ta gĩtugĩ gĩa bata kĩa Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Duati. Aromama kwega kuraga. Mwaka ũmwe thutha wa thirikari ya kaunti ya Laikipia gũthamiria cikaro ciao taũni-inĩ ya Rumuruti. Taũni ĩno ĩcenjetie na gĩkĩro kĩnene na ũkũria wa honge itiganĩte ũkagacĩra. Waki wa nyũmba ũgekĩrĩrwo na ũgathiĩ na mbere. Rumuruti makara kuongerereka kwa mĩeke ya mawĩra. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ mwandĩki witũ kuma Laikipia na nĩwe ũratũhinyĩria ici.
Thirikari ya Laikipia ikoretwo igithamiria motungata mayo taunini ya Rumuruti kuma taunini ya Nanyuki, na mamwe ma motungata ma bata maria riu mathamirio Rumuruti fiu ni ruhonge rwa kigina. Na county ni ukite guku na services ni ciraheanirwo guku uria ciagirire. Ingiuga department teria ni ngoragwo ndi munene wayo ni county treasury, na county treasury services ciothe ci Rumuruti uria kwagirire. Thameno riu ni cungiririe tauni ya Rumuruti gutuika muthubari, na ni undu urehete ukuria munene ukionanio ni barabara njega, bengi kuhingura honge guku na kwarama gwa biacara iria tene iraturaga iri nini. Tariu ungirora guku ona gutiari nginya na nyumba cia guikara. Riu gutire mundu uraga nyumba tondu aigithia ni mokite kwa wingi muno magwaka manyumba ati nduraga nginya gwa guikara guku. Uthio mweru uri uratunga mundu guku ni miako irathie na mbere na andu aingi makiria gukiringithanio na hau kabere. Ona investors ni maroka na makajia ku invest oko ni andu abroad ni maroka na makagura aria angi magaka ungirora thutha kwa magorofa ni marabata. So ni twacokia ngatho ni tauni ino gukorwo igikirwo na gikiro kiu tondu anake itu ni marahota kuona mawira. Oko ni aria mena nyumba cia gukombora ni cirakomborwo, aria mena biashara ni irathi na mbere. So tukauga economic wise Rumuruti ni rakura na njira njega. Gukura gwa tauni ino kuguciririe aigithia makiria, na o uria wonjoria uratherema noguo mieke ya mawira irathie na mbere na kuongerereka. Vijana wamepata kazi hapa, tunalima nyanya, tunalima hoho, mahindi, vitu mingi yani hapa Rumuruti. Ukikuta hapa vijana warandarandi wako busy. Sasa tunaweza ambia vijana keep up. Ni tauni irerikana gukorwo na rucio rucangararu, na ikari guku mari na mwihoko muno nayo, na ni maroria aigithia makiria gwikinyia guku. Investor othe ungienda ku invest Rumuruti kana ungienda guka gukuria Rumuruti oke akuranie na ithue na much welcome, tondu ni tauni irakura na njira njega, na ni tauni ireriririo ina riri mwega, ina maundu mothe. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu. Nĩ ngatho Githui wa Wairimu. Rĩu njĩcikire tũmbe tũhũmũke oro hanini, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Gatho cia mwanya tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati atongoria a kiuteti kaunti-ini ya Kirinyaga ni maratetia honge cia ugitiri kaunti-ini ino thutha wa kuongerereka kwa uhaguku wa ugitiri matura-ini ngurani ma Kirinyaga. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, Mubunge Jerry Maina na MCA amwe kaunti-ini ino maugite ugondereru wa honge ici uracungiriria ikundi itari njikirire kwiyumba makiria mwena wa South Gariama kuria marakoro makiingira. Boni wa Thuku niwe wina riboti makiria. Atongoria a kiuteti kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokereire honge cia ugitiri kaunti-ini ino ni kiria marauga ati ni kugondera wira-ini undu uria uracungiriria ugitiri kuhaguka matura-ini ngurani. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango na Mubunge murugamiriri wa atumia Jerry Maina na oro hamwe na MCA wa wodi ya Baragwe David Mathenge maugite ati cieko cia ica ikuhi cia ahuri biacara kuhithukirwo ni undu uria urekira ikari na ahuri biacara maeda. Kuria miena ya Kirugoya ni monete matura-ini uria kurathie na mbere ati andu borithi ya Kirugoya hau mundu araruta musinga na karatha mundu wa area na gutiri undu borithi reka. Koguo ni tukwenda tumere no nginya moe ikinya marute wira wao, na ithu tatongoria gutiri muthenya tugukira hindi iria gutari na ugitiri mwega Kirinyaga kaunti. Tutikenete ni undu uria provincial administration iraruta wira no uria marugamirira ugitiri mararugamirira no nginya mangigucia thogithi. Maugite ati riu muingi niguo koretwo kigitira na koguo he bata munene ugitiri gukorwo kigacirithio na niguo ikari matige guoya wa kuoya watho moko-ini mao. Na ni uraririkana magangs ni metikirie gukorwo magioperate guku, na ndiraboya Inspector General Police kungiboteka tuthengeria andu amwe mekirugwa kuma county commissioner uria mwiriga gwika ringi tuthengere mathigari monde. Oho ni maugite ati ikundi itari njetekeria ni watho ikoretwo ikiingira mwena wa South Gariama na kuria iregwatira migunda ya andu na kuiga ikariana wagagu munene.
Leo marenda ministry ya migunda na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gwika naruo toria kwahotekeka na niguo kuheana taito cia migunda mwena uyu na niguo kuhorohia ndũgamano iria ikoretwo kuo migunda-ini ino. Thirikari itu nene iharakishe uhoro wa kuheana title deeds guku migunda-ini ya South Ngaria magetha andu aya at least onamo maigue tandu ni undu mundu wothe ena right ya gukoro akioni property kundu guothe bururi uyu wa Kenya. Koguo na ikari ma South Ngaria mani maheo title deeds getha mahote ona gwikuria hihi no koro mundu nerenda kuruta biashara getha rucio rwao rwagirire. Ona gutario uguo to runde kamite-ini ya migunda ningukinyiriria muno na ndengerie muno na thirikari kurumiriria tunyitanire na atongoria aria angi na guthiturikania na mheshimiwa Njeri kwambiria kimio kunitwo kwambiria gukinyithia niketha andu a South Ngaria makoma kibeo taito ciao tondu adjudication ni ekitwo. Andu atatu aria mekwagirwo gukorwo mari ikundi nganania ne mahithukirwo ne muingi na kuragwo migunda-ini ino thiini wa ihinda ria mweri umwe muthiru. Handu-ini ha Inooro TV kuma South Ngaria Mamwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Riu tuigire iharo-ini citu tumenye na gwaikaire atia. Team ya Gor Mahia ni igwatire point imwe thutha wa kuma draw na kwaga kufungana na team ya Tusker hari ngucanio ya ligi ya FKF ire ithakirwo kiharo-ini gia Kenyatta County ni ya Machakos na maumirira matiganite. Tusker irugamire namba 2 na points 39 na points 2 thutha wa atongoria a Kenya Police guku Kogalo igithina mbere na kunyitanira namba 3 na point 55 point 2 mbere ya AFC Leopard mari namba 4 hari ngucanio ingi irithakirwo umuthi. Shabana na Mathare United onacio cimire draw ya kwaga kufungana. Riu Shabana ikihanda namba 8 na points 29 guku Mathare United ikirugamira namba 14 na points 22. Amerudi kwa kasi, wapo wawili, pigaji ni nani? Msaga Dario! Na hau ni hoto gukorwo tugikira gaturumo mohoro ma kiririmbi ma thaa imwe tucamani wona ciahanda thaa 3 ndagika-ini ino tugukorwo tugithi kwi Waweru wa Nyambura thiini wa tabarira ya kiririmbi. Ni titagwo Wakarura wa Nyotu nake mutauri na njira ya cieko ni Liz Wangari thina mbere na kwirorera Inooro TV.